Riboti ya ihinda ĩrĩa ĩneanĩtwo kũrĩ president yendekithĩtie honge ithatũ iria nĩ rũhonge rwa borithi, rũhonge rwa njera na rũhonge rwa NYS itwarwo rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri nĩguo kwagĩrithia mĩcara kũringana na wĩra ũrĩa mararuta. Mĩcara rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri ĩbacagĩrĩra maabithaa a mbirarũ tu. Riboti ĩno yendekithĩtie mĩcara ya maabithaa honge-inĩ ici ithatũ yongererwo na gĩcunjĩ kĩa 50%. To ensure that their remunerations and their terms of service are commensurate with the security sector. President no iguithanĩirie na rĩendekithia rĩa kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũcirithania mũnene mũgarũrũku-inĩ David Maraga rĩa kũmba ikĩro igĩrĩ cia woyani wa makurutu ikĩro-inĩ cia constable na kadeti. Komishoni ya kũrũmbũiya maabithaa a borithi nĩyo ĩkũgathĩka ikĩro cia kũingĩra rũhonge-inĩ rwa borithi. Because crime is evolving and it is necessary for us to pick expertise that would help us manage new crime. Rĩendekithia rĩngĩ rĩrĩa president aiguanĩire narĩo nĩ rĩa mĩaka ĩrĩa abithaa wa borithi agĩrĩirwo nĩ gũtungata ceceni-inĩ ĩmwe. Kamĩtĩ ya Maraga yendekithĩtie maabithaa a borithi matirĩtĩkagĩrio gũtungata kwa makĩria ya mĩaka 3 ceceni-inĩ ĩmwe ya borithi. And the IG and his team must now work to make sure that all officers that have served more than 3 years need to move to the next station. And going into the future, it will not be possible for anybody to be promoted if they have served only in one station. Part of the requirement for promotion must be that you have served in different stations in the country. President Ruto anĩrĩire kamĩtĩ ĩno ĩkũrĩkĩrĩria gũcokanĩrĩria riboti yayo na kũmeneana thĩinĩ wa ihinda rĩa mweri ũmwe. Kamĩtĩ ĩno ya andũ 20 yombirwo Dithemba ya mwaka mũhĩtũku na ĩkoretwo ĩkĩriũnga guothe bũrũri-inĩ kuoya mawoni na thutha ũcio kwendekithia mogarũrũku matiganĩte ma kwagĩrithia motungata rũhonge-inĩ rwa borithi na ũgitĩri bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.